Tugithi mwena wa Nyeri, kambuni ya gutambia mai ya Tana Water Development Agency ni ruguritie mutaratara wa miaka 5 wa gutitirithia uheani wa motungata ma mai na niguo gutigirira ati ni makinyiria gicunji kiria mabangite thiini wa county nini ciothe iria ci thiini wa county ya Nyeri. Muoroto wa kambuni ino ni gutambia gicunji kia 90% kia mai matheru na mitambo ya mai ma gutwara giko na gicunji kia 30% gukinyiria mwaka wa 2027. Martin Munene ni aratariria. Nigogona ria kurugurio kwa mutaratara wa wira wa kambuni ya mai ya Tana iria itungataga kaunti cia Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru kaunti-ini ya Nyeri. Kuringana na muikariri giti wa bodi ya Tana, engineer David Muthoga, kambuni iyo iri na tafarira 13 iria mambiriirie gitaro-ini kia Mount Kenya, guku akiuria andu a wendi mwega kunyitanira nao niguo gukinyaniria kioneki gia kambuni iyo kuona kigina kiria mamukagira kuma ministry ya mai gitiganaga. Tugeo 50 billion umuthi county cio ndagota ciothe ithano no maheo mai na no magie na sanitation njaga sewage njaga na maundu macio mothe magire nigetha tugie na heo thi njaga kuma hari kiwango kia 57 gaturumo 8 guthie tumitware coverage yo tumitware tu 90 kwa igana. Neno ni gukorwo ikibatara mifango mikinyiranu na muno makiria project iria cikota gututeithia kuongerera this coverage. Hamwe na uguo akiuga marafatara makiria ma bilioni 50 niguo kurikia tafarira iria mambiriirie na gukinyaniria muoroto wa gukinyiria gicunji kia 90% kia aikari akaunti icio mai matheru. Ni twakivanga na twichua uria twavanga niguo tugwika. Thirikari ya Kenya ni atuteithia, twina other strategic partners matuhe mbeca kuma na nja na twacaria angi mangiuka matuhe mbeca. Turehoka thiini wa miaka 5 tukuhota gukorwo tukiheo ni thirikari directly bilioni 8 na kuri development na turahoka ati ni tukuheo bilioni 21 na then kuma kuri public private partnership tura expect kuona kindu ta bilioni 22. Hamwe na uguo makiuga mitaratara iria mambikite ya miaka 5 ni gutigirira utambia wa mai no akinyirira makiria ma andu milioni 6 ona gutuika ni marauga gucenjia kwa riera ni kuhutitie utambia wa mai na njira nene kuona njui imwe ni ireketie kuhwa nyondo walio wa inene riria rithiete na mbere na kwara. Njui imwe ni ikoretwo ikiuma na kuu nikuo tukoragwo tukiruta mai maria tukoragwo tukiheana. Kwi miena ukoretwo kwina thina munene no njuge ta mwena wa Nyambene kwi njui cihwite twakorwo tutari na mai. Gukire uguo kambuni ino yugite ni mekunyitanira na aikari ya kaunti icio na honge itiganite cia thirikari niguo kuongerera uhandi wa miti niguo gutigirira ni macokia ihumo cia mai ta mwena wa Nyambene kuria njui ireketie kuhwa. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Na ripoti ya Martin Munene hau niho tugwikira gatirumo mohoro ma Inoro hwaini tukumuka o hanini tumukire ndumiri cigano na cia wonjoria hamwe na imenyithia cia maundu matiganite na tugicokereria ni tugukorwo tugicera miena itiganite kuria kuma na ithurano muthenya wa umuthi nigetha turori uria maundu maregariura gukinyagia ndagika ino kuringana na andiki aitu a mohoro mahinda maya ni utari wa kura urathie na mbere na nigetha tukorwo tugitauka makiria cingi githurano ririkana turi o thiini wa ihinda ria itua ria a Kenya githurano giki ni tugukorwo na mawakiri eri aria tugukorwo tugithathaura nao ohoro wigi mainie na githurano na makiria mahinda maya a Kenya mari na maundu maingi muno meciria mege mainie na githurano kuona cira wa giturwa kia president na gori igoti-ini. Ritwa riakwa ni Winrose Wangui, Stanley Kinyanjui memerekia witu na uthiomi rwa Shiko.